Na tũkwaria na Gĩthwaĩri nĩgetha andũ a kaunti ĩyo kwa ũingĩ maigue ũrĩa mheshimiwa ũkorwo akĩmera, ciũria iria ũkorwo agĩcokia ciĩgiĩ ũkũria wa kaunti ya Naikuru, o ũndũ ũmwe na wĩra wake arĩ ta woman rep wa kaunti ya Naikuru. Correct. Ukwenda twarie, twanjie na ngathĩti ĩrĩkũ? Nguona arĩ wega twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Na angĩkorwo nĩ mwahe hinya ũcio wa gũtua itua rĩu, nĩ aratwĩra ũrĩa mũthako ũyũ ũrathiĩ ũgĩcenjagia, kana ũrĩa mũthako ũyũ wa ũteti ũcenjetie. Kũrĩa ikamba-inĩ kũroneka ta gũtarĩ mwene, tondũ kĩndũ kĩa Nero is up for grabs, nĩ kuga nĩ gĩa tharo tharo, no gĩtharanwo ĩtiguo. Gũkũringana na ũrĩa ũkwĩyendia kũu. Ya, ĩĩ, ũyũ rĩu kũrĩa nĩ mũtharano kũringana na ngathĩti ĩno. Twacoka twerwo andũ a kũrĩa Western Kenya, na nĩo a rũrĩrĩ rwa Baruya rĩ, arĩa ũnjĩraga maikaraga kaunti irĩkũ? Maikaraga kaunti inya, na no wongerere Trans Nzoia. Gũkorwo na Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga. Na rĩu Trans Nzoia. Andũ acio nao marorwo na kabirũ rĩ, kũroneka nao matirĩ maratua itua rĩa mekũroria kwa Azimio, mekũroria gwa Kenya Kwanza, mekũroria kwa Usawa kwa Wote, kana mekũroria acio angĩ. Tũtiramamenya acio angĩ othe. Haya, hacoka hoka kandi ĩngĩ ya gender. Mũtumia arĩ kwamũrwo harĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo arĩ running mate gĩthurano gĩa president. Macio mangĩ tũrerwo nĩ marĩkũ? Ndũgĩtwĩre. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩretwo, kwĩna ũhoro wĩgiĩ the front runners confront the most important issue of voter turnout. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ rĩu mũndũ front runner arendwo eke, na tũraria ũhoro wa Ruto na Raila tondũ nĩo mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ, kĩndũ kĩngĩ magũkorwo nakĩo kĩritũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ meyumĩria gũikia kura, tondũ no gũkorwo kwĩna kura, no gũkorwo kwĩna aikia a kura aingĩ kũrĩa matũra marĩa mũranyitwo mbaru, no kwĩra andũ maumĩre, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene. Tondũ ta rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ page 4, nĩ tũrerwo haha atĩ mwaka wa 2013 na 2017, President Uhuru Kenyatta marĩ hamwe na mũnini wake Dr. William Ruto magire na kũhotana na kĩndũ ta kura 8,000 tu, ĩiria atĩ makĩrire Raila nacio a margin of just 8000 votes, na hĩndĩ ĩyo andũ moimĩrĩte kumĩra. Rĩu no ũkorwo ũrĩ ũhoro mũũru kwĩ mwena wa Ruto andũ mangĩaga kumĩra ũrĩa moimĩrire ithurano icio igĩrĩ thiru. Na nĩkĩ kĩngĩgiria andũ mage kumĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Mũndũ ũmwe ũthuthuragia maũndũ ma siasa wĩtagwo Javas Bigambo arauga kĩrĩa kĩngĩgiria andũ moimĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ kũraga a galvanizing figure or issue or both, mũndũ wa gũtũma andũ moimĩre ũrĩa maumĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana kĩũndũ gĩa gũtũma andũ moimĩre, kana cierĩ. Koguo andũ no mage kumĩra, na mangĩaga kumĩra ũrĩa moimĩrĩte, kũratuĩka rĩngĩ korĩ igũtha kũrĩ Ruto. Nake Raila rĩ, arabatara kĩ? Raila atĩ nĩgetha acinde, if you slice 30% from the 3.3 million iria Ruto mena Uhuru magĩire nĩguo, 30% yacio ĩroka kĩndũ 1 million. Milioni ĩno ĩmwe Karũa Martha angĩhota kũmĩrehe ena backing ya President Uhuru Kenyatta, no ũkore mwena wa Raila ngathĩti ĩkiuga ũgĩtindĩka mwena wa Ruto, tondũ marabatara kura nini mũno makorwo makĩingĩra. Ruto arabatara kura nyingĩ, in fact hakuhĩ ta iria President Uhuru Kenyatta aheirwo nĩ Agĩkũyũ. Andũ maumĩrire 80% Njoroge, Nyandarua, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Meru, Tharaka Nithi na Embu. Angĩkorwo tiguo makoimĩra, na nĩ kũronanirie dalili hĩndĩ ya nomination rĩ, then mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ. Haya, rĩu ũcio nĩ mwena wa Kenya Kwanza. Nakuo kwa Raila nĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩgetha kũrĩa kũrorwo nakuo gwake gũtigakorwo kura iria arĩ nacio nĩ hutie. Rĩu nacio nĩ kũratika nĩ hutie, tondũ kũratika kũrĩa Kitui, Makueni na Machakos, political base ya Musyoka yarĩ na yaheire Raila kura 900,000 out of 1.0 wa out of 1 million. Na nona ciata gũcenjia gwatuĩka this would mean that Mr. Odinga, who got 43% in 2013 and 44, would remain in this same spot ko Kalonzo e mwena wake. Haya, andũ ma Azimio matongoretio nĩ Edwin Sifuna marauga gũtigakorwo gĩthurano gĩa gũcokerwo, gũtigakorwo na runoff. Marauga nĩ mekĩrĩte mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra nĩ magacinda na rĩa mbere. Kũratuĩka Karũa rĩ, no ahote kũ balance, Karũa no ahote kũ balance kura iria ikũra kũrĩa na kura iria ikũra kũrĩa gwa Ikamba-inĩ rĩ, no ci balance wo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karua angĩkorwo nĩ akarehe 1 million kuma Central. Ũngĩrora karatathi namba 6 kũratuĩka ũrĩa aramũkĩrirwo heroic reception. Aramũkĩrirwo kĩnjamba kĩ mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Martha Karua arathire kwao kaunti ya Kirinyaga mũthenya ũmwe thutha wa kwamũrwo nĩ Raila Odinga arĩ ta mũmũtirithia. Nĩguo. Aramũkĩrirwo akinya Kirinyaga nĩ Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Thayũ, Minister wa Ngirigaca Peter Munya na Interior PS Karanja wa Kibicho mararĩho kũmwamũkĩra. Andũ maraumĩrĩte tene kũringana na ngathĩti ĩ barabara-inĩ ya Sagana Makutano Highway thinacara cia rũcinĩ andũ maranjĩtie kwara raini metereire mekĩrĩte nguo cia ciama red, blue na t-shirts cia green. Ĩĩ, ũrarĩ ũhoro mũnene harĩa Ngurubani, Makutano, Mutithi, Pia, Kĩmbĩmbĩ na Kutus Town. Hetagwo PI. O PI, o ti Pia. Ĩĩ, nĩ PI, ona nĩo mandĩke no andũ mahoe VI. Ah, nĩ handĩkĩtwo Pia. Makĩamũkĩra Martha Karua ũrĩa ũraugire arĩ na mwĩhoko wa igũrũ mũno atĩ Raila nĩ agacinda gĩtĩ gĩa president na nĩ makarũa mathĩna mothe marĩa arĩmi mũkoragwo namo nĩ megũthiĩ na mbere na kũrorwo. Ũririkane Munya no egũthiĩ na mbere na wĩra wake wona macinda. Na Karua aracoka arauga kĩndũ kĩngĩ gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ na makahũrana nakĩo kuma mũthenya wa mbere nĩ ungumania, corruption. Nĩyo ĩgirĩtie tuone maendeleo, nĩyo ĩtũmĩte ũtũũro ũkorwo wĩna goro. Maingĩra ũhoro wa ungumania nĩ makarũa naguo nĩgetha tũgĩe na kĩndũ mũhuko. Nĩguo page 7 iratwĩra mũndũ gwĩtwo Karua agĩire ũcamba ũcio akoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na wathani wa Koigi Ũterwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩire na wamenya ambire eta mũcirithania agĩcoka akĩanjia mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ, civil society na gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo makĩnyitwo. Nĩ hĩndĩ ya Moi wokaga ũkanyitwo ũguo ũgaikio. Ũgathio nawe. Na ndũrĩ ona ndũkĩ etagwo Hĩndĩ ya detention, wathani wa KANU. Etagwo detention without trial. Trial. Rĩu haha nĩho agĩrĩire rĩtwa na hau nĩho eyakire nginya kĩũteti na rĩu andũ nĩ mamũĩ. Hĩndĩ ya Moi ona gũtiarĩ ũkwa twaragia, redio yarĩ mwahingũragĩrwo hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩ, niĩ Karua nĩ njamanĩtie nake rita rĩa mbere biũ gũcemania nake rĩ, twarĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri. Ĩĩ, rĩa mbere biũ mbunge-inĩ. Ndanjia wĩra ũyũ o ũguo nĩ ngũririkana ũrĩa erire atumia hau monete mũndũ wĩtagwo Jimmy Ang'wenyi. Rĩa kerĩ nĩ egũkũ studio tondũ anagĩũka maita merĩ na tũgakĩmũria ciũria. Hĩndĩ ya Matiba na Charles Rufia na Raila Odinga manyitirwo rĩ, mũndũ ũrĩa warekereirie ndũmĩrĩri nditũ mũno kũrĩ thirikari nĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩ Martha Karua. Ndũmĩrĩri nditũ, thirikari ĩkainaina, ũkaiguaga Amoi nĩ mainaina. Nĩ maheo ũhoro. Yes. Yes. Tũthiĩ page 8. Page 8. Page 8 nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩinaga kĩĩtaga Sauti Sol. Sauti Sol ndakwĩra nĩ maranegena, nĩ marauga atĩ Azimio nĩ mahũthire rwĩmbo rwao rwĩtagwo Extravaganza na njĩra ĩtagĩrĩire kana matarĩ na rũtha rwao na marenda marĩhwo. Rĩu nĩ matwarĩte page 8, nĩ matwarĩte Sauti Sol, nĩ matwarĩte Azimio igoti-inĩ makiuga atĩ you misused our music. Popular boy band claim in an ugly copyright tussle with Raila Odinga led Azimio coalition. Ati makaiga mwena ũcio wa Azimio nĩ wahũthĩrire rwĩmbo rwao rũtagĩrĩire. Tũngĩthiĩ page 9, page 9 nĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na no tũkũhutia ũhoro ũcio wa Sonko tondũ nĩ mwĩkĩre ngathĩti-inĩ rĩngĩ. Kũratuĩka Sonko rĩu nĩwe namba 2 arũmĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Abdulswamad. Nĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ũhotaga kũrĩthoma wega kũngĩra. Etagwo rĩrĩ, ũyũ wa kũrĩa Nasir. Mvita etagwo Abdul Swamad Nasir. Ĩĩ, nĩ njiguaga ũkĩrĩthoma ũrĩa kwagĩrĩire, niĩ nĩ rĩngiaga kidogo. Nĩ mwana wa Sharif Nasir. Nĩwe ũtongoretie na 40%, gũkĩhĩtahĩtanĩro kĩa gavana wa, gũkĩhĩtahĩtanĩro kĩa gavana wa kerĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mombatha. Mombatha. Korwo kĩrekwo ũmũthĩ, nĩwe ũtongoretie. No nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matatuĩte itua, 16 harĩ igana, 16%, matirĩ maratua itua rĩa kana nĩ Sonko kana nĩ Abdul Swamad, sorry. Na tũrakĩrora Sonko ndũraumire gũkũ Nairobi. Arathiĩ kũrũgama kũrĩa gĩcũa-inĩ. Na nĩ kũrĩ na mũthuri ũngĩ ũretwo rĩrĩ, Hassan Omar wa UDA. Ũyũ arĩ UDA. senator tene. Ũyũ nĩ wa gatatũ ena 5%, ithano. Hena William Kingi wa kĩama kĩretwo PAA. Ena kamwe. Na kĩama gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Pamoja Africa Alliance, ũcio ena 1%. Tũrakĩrwo andũ aingĩ a Mombasa nĩ a Miji Kenda. Nĩ waingĩ. Acio angĩ nĩ Ikamba, Jaluo, Baruya, Gĩkũyũ, Twĩkuo. Mombatha. Ĩ ya Mũngai wa Ndabarĩ na Kĩmani rĩ, na Waicoya rĩ, twĩkuo. Na nĩ kũrĩ na Arabu Swahili. Arabu Swahili. Kũndũ gũkũ ona gũtuĩka tũtiandĩkĩirwo rĩ, kwĩ icigo cia ũmbunge ithathatũ. Nĩ kũrĩ Likoni, nĩ kũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Changamwe, nĩ kũrĩ Kisauni, nĩ kũrĩ Jomvu, nĩ kũrĩ kũ kwa gwĩtagwo atĩa? Mvita. Mvita. Na ĩyo ĩngĩ ndariganĩrwo nĩ ĩrĩkũ. Ona Ciothe nĩ ithathatũ. Nĩ nyandĩke haha na nĩ twĩrĩtwo o mũndũ ũrĩa aikaire. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa maracindana mũno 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 nĩ Kisauni. Kisauni kũrĩ andũ aingĩ. Kisauni nĩ kwĩna andũ aikia a kura 140,000. Nĩkuo kwarĩ kwa Karisa Maitha. Ĩĩ, na Joho. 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 Joho nĩ wa Kisauni, athurĩtwo Kisauni. Rĩu kĩrĩa itũra nĩ tũmatũra tũu tũngĩ twa kũu thĩiniĩ. No mũndũ wa Mombasa no atwĩre tũmarĩtwa tũmwe twa Kisauni, tũmatũra nĩ ta tũrĩkũ. Twĩna Mvita rĩu gũkũ kwa Abdul Swamad. Kwĩna andũ 125,000 aikia a kura. Kaĩ Mombatha kwaingĩhire andũ atĩa? Nyali. Nyali. Nyali nĩ kwa Mohamed Ali. O nĩyo ngũriganĩirwo Nyali ĩyo. Nyali na nĩ gũthaka ĩ, anga nĩkuo gwa itonga. Ngwĩciria Nĩ Nyali tayo nĩkuo. Mũthaiga kana Runda ya Tondũ nĩkuo Mombasa. nginya kũndũ gwĩtagwo Chuda, Chuda. Nyali rĩ, kwĩna andũ 117,000 Haiya. arĩa maikagia kura. Acio nĩ andũ aingĩ. Likoni, Likoni gũkũ nĩ ndakũrikana nĩ kwagĩa haro mũno. Na nĩ kwa Nĩ ũririkana Mishimboko. Likoni clashes. He mbara ciarũirwo Nĩ kwa gũkũ. Mishimboko nĩ ndakuona wahĩtũka warũga Likoni Channel rĩ, warũga ferry rĩ, ũgĩthiĩ South Coast rĩ, wambaga kũingĩra kũu rĩu Gũkũ Likoni. nĩ kwarĩ na tribal clashes, vita vya Likoni nĩ ndaciririkana. Gũkũ kwĩna andũ 97,000 a Ona gũikia ngwĩciragia kura. nĩkuo kwĩna andũ aingĩ, kumbe wanjĩra kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩkũ? Nĩ Kisauni. Eh? Okay. Haya, Changamwe. Changamwe rĩu Nĩ ndingĩkora haha nĩ tũgũaga twagwa na mũgithi rĩ, kũu rĩu nĩkuo gwĩtagwo Changamwe. Kũu kwĩna andũ 96,000 a gũikia kura. Jomvu. Rĩu Jomvu yarutirwo rĩu hau he kĩrĩa yatinirio Changamwe. Oh, ici nĩ cia kuongererwo. Ĩĩ, Jomvu ti ya tene. Jomvu na kũrĩ andũ aingĩ we, kwĩna andũ 76,000 aikia kura. Mombasa yothe rĩ, ĩna andũ aingĩ gũkĩra Murang'a a gũikia kura, kana hihi maiganane. Ĩna andũ 654,000 Na ti arĩa nene magaikia kĩrĩa kura. ĩkĩte nĩ andũ ĩrĩa aingĩ. Ĩĩ, tondũ angĩkorwo wanjĩra Kisauni ĩna ngiri igana rĩ kĩndũ rĩ, ĩĩ nĩ nene. Rĩu kisa rĩu anga mũndũ agĩtongoragia kwa tondũ rĩu mũthuri ũyũ kaĩ no na Sira na kura nyingĩ Mvita 48%, Sonko ena 28%, nona hau nĩ amũrũga. Nyali na Sira na 38%, Sonko ena 36, nĩ maraguthũrana. Likoni na Sira na 35, Sonko ena 38, kũu nakuo nĩ matwarana. Changamwe, Sonko ena 39, nĩ amũhĩtũka, na Sira na 34. Ĩni tondũ menye Changamwe ithe toguo ũrakuhĩrĩria na gũkũ Kumĩra. Taveta na gũkũ ikamba rĩoka rĩingĩhĩte ũkĩambata. One. Haya, nake nakuo Jomvu rĩ, Jomvu Swamadi mbere na 36, Sonko ena 29. Haya. Rũgama page 12. 13, 12 na 13, nĩ sawa, ehe. Page 12 harĩa rũgongo nĩ Deputy President William Ruto nĩ arandĩkire marũa kũrĩ IEBC akĩenda minister wa mĩtambo ĩno ya ũkinyanĩria ICT Joe Mucheru atige wĩra, tondũ Joe Mucheru nĩ arekĩra kambĩini Azimio, na Joe Mucheru nĩ araiguĩkanire akiuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩ ekũhũthĩra doketi yake kũ-influence. Nĩ gwĩka atĩa? Gũthoga. Kũ-influence. Nĩ gũcenjia. Influence. Nĩ gũcenjia mũrore, nĩ gũcenjia. To influence the August elections, to influence. Haya, rĩu andũ megwĩtwo IEBC nĩ marakĩandĩkĩirwo marũa macio gũgĩtuĩka atĩ mĩario ĩyo ĩ ti mĩega harĩ mũndũ ũrĩa wĩ doketi-inĩ kana wĩ wabici ya bata mũno ya mĩtambo ya kĩrĩu tũrorete ithurano. Hau kĩanda nĩ Kalonzo Musyoka. Kalonzo nĩ aneanĩte rĩtwa rĩake rĩrĩa arathiĩ interview rĩ ya Azimio rĩ, rĩtwa atwarĩte tene kwa IEBC. Nĩguo. Ĩĩ, koguo Andũ nĩ aroka maraigaga atĩrĩrĩ, kũrandirĩagwo nĩgetha ndakone kanya ga gũtwara, kumbe ambĩte gũtwara mbere. Nĩ atwarĩte mbere. Anga nĩ eciragĩria ahota gũkarũgwo. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩhokwo? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Akenya magĩrĩire gũcokia. Agĩũkaga interview yake na nĩ atwarĩte rĩtwa nĩ akarũgama. Rĩu Akenya magĩrĩire gũcokia na kura. Yeah. Kalonzo no ehokwo? Njĩra njega ya kũũria kana no ehokwo rĩ, nĩ kura kũrĩa magaikia. Rĩu rĩ, Kalonzo ndangiuma kwa Azimio tondũ no humire kuu mĩeri 6 thutha wa ithurano kana mĩeri 3 mbere ya ithurano. Tũtigĩtie mĩeri igana tũthurane. Ona nĩ thĩ wa 3 rĩu. Aya, no angĩenda kuma rĩ, ĩ angĩyũmia no oime wakutane mahakamani. No kũringana na ũrĩa macainire wĩguano ũcio ĩ, nĩ muohe kuo. Ĩĩ, nĩ muohe kuma. Ĩĩ, nĩ karũgano. Page 13. Page 13 kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ etagwo Haji Nurdin Haji, na ũrĩa ũtongoragia rũhonge rwa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Twalib Barak, marauga atĩrĩrĩ, tarĩu na ndenda gũquote mĩario yake: "There are governors whom we have charged in court. Some are known to have escaped from prison. There is a record that he escaped, but he is still being viewed as an innocent man." Ũguo nĩ kuga atĩa, Kamau? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ na magavana tũthitangĩte igoti-inĩ, amwe nginya nĩ meyataga morire njera, na rekondi ciĩho cia atĩ mũndũ ũcio nĩ orire njera, no mũndũ ũcio rĩ, maitho-inĩ ma andũ rĩ, aroneka arĩ mwĩkũĩrwo ĩ tondũ ndagĩtuĩrĩirwo. Rĩu na njĩra nguhĩ, EACC na mũnene wa thitango cia mũingĩ marauga mũndũ wothe wĩna cira, mũndũ wothe wĩna gwĩkũwo, ndagahĩtũkio kũrũgama. Twehererio mĩkora baroti-inĩ, aici na andũ mena macira me magigi. Tarĩu araiga atĩrĩrĩ, kũrĩ amwe mara mathiĩte mũndũ akahĩtũkio nĩ IEBC, akĩgĩra clearance kwĩ EACC na kwa gũkũ kũngĩ rĩ, aya makamũ flag, no agathiĩ igoti-inĩ. Tũigue ũrĩa araiga. Araiga atĩrĩrĩ, "We have talked to IEBC." Ũraiga atĩrĩrĩ, has flagged a number, tarĩu the commission, ĩno ya EACC, they have flagged a number of aspirants with fake papers and integrity issues even after they were cleared by IEBC. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ tacokera rĩngĩ, sorry. They have flagged a number of aspirants with fake papers and integrity issues Nĩ tuonete maigana ona tũkanĩrĩra even after they were cleared by IEBC. Ona thutha wa IEBC kũmahĩtũkia rĩ, tũkoiga ũcio rĩ, maratathi make ti mega, ũcio ndabatiĩ gũkorwo akĩhĩtũkio nĩ IEBC kũrũgama. "We have talked to the IEBC about this, Nĩ twĩrĩte IEBC ũhoro ũyũ na tũkaria mũno, but they have told us that politicians are using the courts to get clearance." No IEBC ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ateti marathiĩ magoti-inĩ, makahũthĩra magoti, igoti rĩkamahĩtũkia. Koguo rĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa twĩ namo, atĩ EACC nĩ ĩkũrũgamia mũndũ tondũ wa gwĩkwo ungumania, tondũ wa kũhagũrwo, no agathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkamwĩtĩkĩria. Nĩ ici wĩigua ciĩtagwo anga kũtonda. Mr Haji said politicians who have court cases and those who have been impeached should not be in the ballot. Mũteti wothe wĩna cira igoti-inĩ wa ungumania, kũiya, gwĩka naĩ mehia moru, na ũngĩ wanahagũrwo, ndabatiĩ gũkorwo ballot-inĩ. Nĩkĩ areka ballot-inĩ? Tũrathiĩ kũmũthura wake? They have degrees but dropped out of class 7 and form 2. Nĩguo kwanja. You are a class 7 dropout but have a degree, so where did you complete your secondary education? Wĩna degree no ndwarĩkirie 80, yaumire kũ? No ngoma gĩtĩ kĩa gavana. Ĩ, wĩna degree, masters, we degree wĩnayo nĩ sawa wa ya kũna kũrĩa No na yaumire. ndwekire 80. 80 ndwathire makĩria ma Tiga rĩu form 1. Maretwo class 7 and form 2 dropouts. Na mena degree. Na mena mararũgama degree. gĩtĩ kĩa gavana. Macira moru moru me magigi, Njoroge witũ, marũrũ gũkĩra ngaita, no andũ aya nĩ marahĩtũkio moke tũmahe kura. Mutakuwa na nchi na kaje nĩguo tũrerwo haha EACC ĩrarũa mũno. No, nĩwamenya, No marathiĩ igoti-inĩ, magacokio nĩ No igoti. Nĩ kĩrĩa nĩ katiba ĩratwĩra, tũraigua raiga, "Their cases are in court and we know that, but if you try to stop them from vying, you are referred to Article 99 of the Constitution of Kenya on qualification and disqualification for elections as a member of Marauga parliament." atĩrĩrĩ, hinya wao wothe ũrĩa mekũhũthĩra rita rĩrĩ, wabici ya DPP na EACC, nĩ kũrũa mbara ya kũgiria andũ arĩa mena macira kũhĩtũkio nĩ IEBC. Nao makerwo, ũkiuga ũguo ũkerwo ũthiĩ gatiba-inĩ ya bũrũri, Article 99 of the Constitution ĩrĩa yugaga mũndũ atarĩ aratuĩrwo nĩ innocent. Ũcio nĩguo thĩna wa bũrũri ũyũ. He page 14, he mũndũ ũroragirwo. Nĩ ũronire, nĩ ũraiguire ũhoro ũcio, eh? Page 14. Ĩ, ndaigua. Ararathirwo na ngari thaa 7 cia mũthenya kũrĩa Mirema. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, borithi nĩ mathi mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũcio, marakorire thimũ inya na several identity cards in the victim's vehicle. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ine makĩmũtwara mocarĩ kũrĩa City Mocarĩ, mamũtwara na rĩtwa Njoroge, no mũtumia wake na mwarĩ moka maiga ndetagwo ũguo, etagwo Samuel Mugo Mugota. Officers from Kasarani Police Division opted for silence over the killing. Ĩ, morio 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 mũkwenda atĩa rĩ maraki Opted for silence. Karatathi ka mũico ngathĩti-inĩ, Daily Nation back page. Aha. Kana ũkwenda atĩa? Ĩ, no tũthiĩ page ya mũico. Nĩ ũhoro wa indo. Ĩ. Indo cina goro mũno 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 mũno. Na tũrerwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo authorities. Heki maũndũ merĩ macũngĩrĩrie indo gũkorwo na goro. Ũndũ ũmwe nĩ riũa. Riũa nĩ rĩaru mũno. Kwĩna ng'aragu. Ĩĩ. Nĩ kwaru. Nĩ kwaru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mbara ĩno ya Russia na Ukraine. Maũndũ mau merĩ nĩ matũmĩte indo igĩe goro. Kũratuĩka bũrũri wa Kenya ta rĩu kĩrĩa EPRA kana rũhonge rũrĩa rũramataga thogora na wa maguta nĩ ruongereire maguta na ciringi 5 kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩ kuga rĩu betũrũ ya rita ya betũrũ yaima ngiri ciringi 150. Gacoka gatuĩka ta rĩu ũhoro wa mboco, mũtu wa ngano ũratuĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũtikũragio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa rĩera, nĩ ũndũ wa riũa gũthũka. Rĩu tũrirayaga na ngano ya kũgũra mabũrũri ma na nja. Na mũno Ukraine. Na mũno rĩu kũrĩa Ukraine. Gũkũ mararĩhwo. Rĩu nĩkĩo maũndũ mangĩ mũrona mena goro tondũ wa itũmi icio. Okay. He, no indo ciĩna goro mũno, andũ nĩ marakaya mũno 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 mũno. Tau tũrerwo indo cia common mwananchi. Ha. Kũratuĩka nginya ta rĩu nona kambuni ya Safaricom. Just last week nĩ ĩragĩire na one new million Fuliza customers. Tathoma the last paragraph. Ndahona. 1 new million andũ Fuliza marakomba. customers. Ĩni, ĩni. Andũ milioni 1 erũ marakomba. Na ũmenye Fuliza nĩ ĩkombaithagia, okay, mũndũ akombithagia kũringana na ũrĩa Na ũhoti ũrarĩha. wake. No kaingĩ Na andũ aingĩ makoragwo mabataro. me range-inĩ ya ngiri 1 na ngiri 5. Nĩ tondũ wa